Mwiroreri wa Githaku TV muthenya wa umuthi tuoka itura rietagwo King'ero White House haria thiini wa tabarira ya muhungairwa twina muthuri wetagwo Moses Ng'ang'a wa Maina. Turari horo wa mwana wa kahii tumenye kuma aciarwo uria akoraganagio ni gukinya makinya mariku kuringana na unduire wa Mugikuyu. Nituthii Mr. Moses Ng'ang'a wa Maina. Karibu sana thiini wa Githaku TV. Thank you. Mwiroreri wa Githaku TV. Karibu sana rucine rwa umuthi. Muthenya uyu wa umuthi twina muthuri ugwetwo Moses Ng'ang'a wa Maina. Turarora horo wa makinya ma mwana wa Mugikuyu wa kahii kuma ciarwo wa Maina. Karibu sana thiini wa Githaku TV. Asante sana. Turenda twarie horo wa mwana wa kahii na tutanaingira ugeithie mwiroreri no nyende wambe urute barakoa ni tuigite distance njega mirute riu nigetha ikuhe chance nigetha tukiarie. Asante. Abogeithie mwiroreri wa Githaku TV. Muriega ringi maritwa makwa ni Moses Ng'ang'a wa Maina amarika meri mathanire wa Mwangi mucera wa mbari ya Mwenda na guku turi ni King'ero SDA. Yes, no akigua twi King'ero SDA kundu gwitagwo White House na no akigua uhoro wa marika meri uga ndi wa Mwangi wa Mwangi amarika meri mathani Maina na Mwangi. Umuthi turenda kwaririria uhoro wa mwana wa kahii no tukiambiriria show ringi na ringi ri nituragia kiuria gitagwo irrelevant question kana kiuria gitari thiini wa topic ukuhe anja utegutinda ugicoca muno nigetha tugicoke tugithie na mbere. Nguko na itumbi nikigia tene ni nguko ya mbere mwiroreri nguko na itumbi nguko ni yokire mbere riu nigetha tugicoka tugithie na mbere twihoro wa mwana wa kahii kuma haria aciaragirwo ri tuthie na mbere twira kinyiragio makinya mariku nginya agituika muthuri tucoke tugithie na mbere. Mwana wa kahii ri akoragwo aciarwo ni igagirwo ngemi ithano cia kahii na aciarwo ni mwana ni Kirumange ni hekaruga karugagwo makirianira acio maraina ona ikuno gya coroma magikiana na mugambo wa kuhota kugira mwana ngemi. Mwana wa igirwo ngemi ri ni agikoragwo agacokerio nyina agakimungithangia na akimureranga akinya miaka 10 ri ni anengeragwo anake aria arumirire maicoka maithungu nduire gitu wari kurithia na ng'ombe ni muturi agikuo muturi okwari kurithia mahiu riria neo athuri akamarumirira makamuonia makinya athiani na miaka 12 ni arutagirwo mburi etagwo ya hako nigetha kiri athuri utanathie na mbere muno ri na ningwenda ugikire kahinya hanini nigetha mugambo waku twoe wega ri no nyende utwire atiriri wira mwiroreri atiriri Kirumange ri tutigagithie muno ri niki mwiroreri ni ndirenda umenye Kirumange niki undu ri mundu ni ariagirwo undu mambura metagwo ni njuno riu hindi yo ni ndia ikirirwo mwana nigetha arathimike riu nduire witu Kirumange ni mundu urara ni kurathima andu aria mararia ni mekurathima mwana uyu na ngemi nigetha mate gukiamukiria ngemi gituike ni cia gukigacira wega uguo na undu uria tungihota ku understand wega kana tunginyita wega rika ritu Kirumange ni iruga riria riharagirwo mwana mwiroreri Kirumange ni iruga riria riharagirio nigetha mwana akungwirwo kana nigetha akirathimwo hindi wa ciarwo na ndukariganirwo ritwa no riria mundu ni macaria wa irimu tabarira ni muhungairwa thiini wa session ya Githaku TV ni tuthie na mbere haria tuuga ati mundu akinyia kana mwana wa kahii akinyia miaka na he andu njiguaga atanakinya miaka 12 iyo wauga akurutirwo mburi ya hakori he andu njiguaga ta ambaga agakiheo akaugirwo ngemi no tutaririe kaundu kau gathia ngemi ni ciugagwo ngemi mwana aciarwo no aciarwo na haririo thiku ya kugirwo ngemi na hindi yo ni erakarukenge na ndaruti kwinyina hindi yo ni kuo ngaronga ne miongereri niguo
aritigithano na nyina riria ariambia kwimenya ne kwimenya ri ni hau ta miaka 10 uguo 8 guthie na mbere athuri makimuoe na nigetha cokia tonyane na aria marithagia emerithirie ri niguo athuri ni monaga ni kwagirire to ni umona ni akinyitie kiwango gia kurutirwo mburi itagwo ya hako ya mbere arutirwo mburi ya hako ri ni atonyanio ni athuri arume makinya ma athuri athianga mwanake ucio ri ni athiaga akonwo athianga kia miaka 15 17 akaigua ni agarura mugambo tondu hana te kuruma na ni agita kirera na kirera ni nderu riu hindi yo ni aro hakuhi kuruta kirera akiona riu ni egutonyana na athuri nigetha atonye ho atuike wa kurua eke ati harukane na rau kahora tutikore tutikae kuingira githaka-ini hindi no mwanake aruta mburi ya hako ndige kwihe horo ri mburi ino ya hako ri mwanake ni kurutirwo arutagirwo kana ni yake gwathiaga ate arutagwo magongona mothe ma Mugikuyu tondu Mugikuyu arithagiria mwana wa kahya arithagiria ithe ona kuranirwo kana hakoyo kana ki kana magongono marutagirwo ni mburi cia rutagwo ruru rwa ithe koguo arutagirwo ni ithe ndairutagira mburi ino ya hako ikane wa athuri igathinjwo makari athuri makaria na ariagirwo andu atigithaka muno no ta mucii nigetha mwana ucio athaithanirwo arathaithanirwo kuri athuri nigetha hote gutonyana nao etikirio gutonyana nao ni ikinya ria mbere kuharukana na athuri riu atonyana na athuri ri mwana uyu ri ni agithie riu to mutu wa unduire itu kwari kurithia anake wira wao ni kurithia memerithirie ri ni arioneka mundu uyu ri ni agitire irungo na ni acenjia mwaririe to ni kuhana te kururuma kugeta irungo ni gwikate yani ni ni akiraiha ni muraya riu na nioneka riu no arakwiriria gwika ate no aragimara na ni ona ni ukuigwa na miario ni kuhana uri araragia tiguo torite mimero no ni kuruma eirumire ri no aragithia kuagiriria ugima tondu Gikuyu ki marungo ta makigwa 1 2 3 to the top magithie ri ni agithia kuhirio akiguo ni araigwa na hau te herika riraruite na kumbere na ni akeneciria eke uria Ugikuyu wikagwo na atuike wa kurua athuria tanake aria etikirike egukwiriria irua-ini ri ni athiaga akahoya kirira uria nake aria kuru aria maruite na akimoria kana hi no mamurugamire thiini wa gutirwo agati atuike wa gutirwo nio akwiriria gweka ati gutirwo kwenda kurua ri tene marua makorwo me hakuhi December kwiririe ona ringi December na mweri 12 15 ruta kiu December niguo magongona mekagwo mwana ucio ri akinengerwo mutiri akamutara mai thitondu anake ni aingi hana haha ri matura ri magagicoca makamenya irua rigakorwo ri hindi na ni tukwenda kuharukana nario tutuikia kurua nigetha tume mwena uyu tuke mwena uyu tondu no nikio njugire Ugikuyu marungo ta makigwa nigetha akwiririe kugimara na kugimara ni kurua matonyana na anake acio magaitonyana me nguruguta 20 tano 30 na ringi na maikara thi makona nja makoiga riu ri ithui ni twagi ukurua mundu ere muciari wake muthu ere ithe mundu na kere ithe nake ne kumenya uria gwika ciana ni ciahithagio kwa ngia ciahithagio kwa gitonga na tutana kinya hau ri no nyende kuria atiriri mwana waciaritwo ni kwari single mother wari na mwanake ekwira u ni arenda kurua riu ri mama eno mwana single mother ri ahuthagira mamare magongona-ini make na maundu maria mangikwa tondu ithe wake ri akoragwe mamae riria akinya hindi ya kwenda kuruo nake ri athia akwira mamae
agĩkorwo emĩena eri tondũ araini ĩmwe ndaina na ituko igĩrĩ agĩtuĩka nĩ ekũhoya mamae ona akĩhoya irua na acoka akamwĩra niĩ tondũ rĩu ndirĩ baba rĩ no gũtirĩ mũndũ taciaragwo nĩ mũthuri ti kuonania ndarĩ ithe no ũrĩkire nĩ ithe ũrĩa mũciari ndehũgũrire ndendire nyina rĩu nĩkĩo hetagwo mũndũ ũtarĩ ithe yaciarĩtwo nĩ mũthuri no ithe tondũ ndendire nyina rĩ nĩkĩetagwo ndarĩ ithe ũcio nĩwe waraini ĩmwe ndehũgũrire tondũ mwana nĩ kũrera ti gũciara tondũ mwana ũngĩciara na ndwĩhũgũrire na ndũrĩ ũteithio warutire rĩ rĩu mwana ũcio tu waku no wa mamawe na no rĩu nyina akoretwo rĩu metagwo icaka mũyo andũ acio tondũ rĩu ndakĩrĩrio nĩ ithe rĩu athiaga kũhoteithio kwĩ mamawe akĩenda kaũndũ gagĩka kau igongona rĩrĩ othe rĩhoyagwo kwĩ mamawe tũrĩ o hau rĩ tondũ gĩkũyũ kĩrĩa ndĩraigua wĩna kĩo rĩ kĩa kũritũhĩra andũ arĩa ethĩ rĩngĩ ta ithuĩ nĩ ndaigua wagweta kĩndũ na nĩ njũĩ harĩa tũtigĩrĩire ũguo no ngũgũcokia hau nĩ ndaigua wagweta kĩndũ gĩtagwo atĩ onane na raũ nĩ kahiũ ka mũruithia mũruithia akoragwo na tũhiũ twĩrĩ kamwe twĩrĩ twĩtagwo raũ nigetha kana nigetha gakwaĩka kwaĩka nĩ kũruithia waigua kwaĩka nĩ kũruithia rĩu mũruithia nĩ akoragwo eharĩirie na tũhiũ tũu twake twĩ gaka getari na gaka getari nigetha karĩa kangĩkorwo gatuĩte kahũthĩra gaka na irua rĩa mũgĩkũyũ rĩarĩ goro nyitĩrĩra hau mũthuri atĩ mwĩroreri nĩ wakĩigua raũ nĩ kahiũ ka mũruithia na nĩ hakĩrĩ na twĩrĩ na kangĩ ga gũkĩaĩka tabarĩra ĩno ĩtagwo mũhongairwo niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ na tũnyitĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Studio Mark na ngwĩraga Studio Mark wĩra ũrĩa marutaga nĩ wa gũshuti video mohiki-inĩ magongona-inĩ mothe na kũhũra mbica cia passport iria njĩtĩkĩrĩku na nĩ wega ũgĩkorwo wĩna mawĩra ma mũthemba ta ũcio ũkĩhe Studio Mark na maũndũ nĩ megũkorwo magĩrĩire mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na kũmenya ũhoro kana marũngo marĩa mwana wa kahĩĩ wa mũgĩkũyũ ageragĩra na marũngo marĩa athiaga kuma rĩrĩa aciarwo na agĩthiĩ na mbere na gũkũra na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuri haha araria gĩkũyũ kĩho kĩritũ mũno etagwo Ng'ang'a wa Maina nĩ tũthiĩ na mbere auga atĩ irua rĩa mũgĩkũyũ rĩarĩ goro na harĩa tũgũtigĩrĩire handũ kugĩte atĩrĩrĩ atĩ imwana iria cita 40 rĩ ciathiaga ciahithagio kwa gĩtonga ciahithagio kwĩ mũndũ ũrĩa wĩna indo yani ta gĩtonga macarĩrio manyata handũ harĩa makaruĩra makaharĩrio meiharĩrio mũndũ na mũtiri wake rĩ nĩguo gwakinyaga hĩndĩ ĩyo mwene mũciĩ nĩ orĩtio na agetĩkĩra ciana citũ ikaruĩra gwaku na agetĩkĩra rĩu moka nĩ maharagĩrio matuĩka atĩ ona nĩ kwarutagwo ikamũrwo mbũri fulani cia ikũrĩo hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gũtuĩka nĩ matuĩka ciumĩri nĩ mũndũ wa rua arĩkia kũrua etagwo kiumĩri na rĩrĩa irua rĩa gĩkũyũ mũndũ atonyana na raũ kana kahiũ atanatonyana athiaga rũĩ thaa 11:30 nĩguo matwaragwo rũĩ magathi kũruĩra rũĩ hakuhĩ na rũĩ mathi kũruĩra rũĩ mathi methamba makara raini handũ kamwena-inĩ rũgongo rũĩ-inĩ marĩte raini mũndũ na mũtiri wake hĩndĩ ĩyo makũnjĩte ngundi cietagwo thano kũrũma thano nĩguo gwetagwo mũndũ akĩrua irua rĩa gĩkũyũ rĩarĩ ngoga na rĩarĩ iritũ na nĩo moigaga nĩ ndomĩra kahiũ tondũ ndanenyaguta tondũ nĩ aheagwo gĩtĩo mũno mũndũ omĩire kahiũ tondũ irua rĩa rĩu nĩ kũgandio na gũthecwo cindano rĩu we ona ndũkĩũndũ wakĩigua ndũnagũra irua no rĩendaga ũgũre irua ũigue ruo nĩgetha ume mwena ũũ ũke mwena ũũ no nĩ ũrakuĩrĩria o gũkũra na nĩkĩo njugire ũgĩkũyũ marũngo ta makĩgwa tondũ nĩ womĩra kahiũ womĩra kahiũ rĩ makĩrua rĩ kiugo wa gweta ĩ o hau tu ũgerete raini ĩyo kĩa ngoga rĩ nĩ ũndũ ngoga nĩ ta ũndũ wĩtĩkĩrĩku rĩu gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũndũ wĩ ngoga nĩ ta tondũ wĩtĩkĩrĩku kana mwega rĩu rĩ magĩtonyana maingĩra rũĩ moima rĩ
nimo matana sorry he handu ngutereire ikinya tothi hataririo wega he mumburo omburagwo kana kuhira makaina ciumia igiri mumburo momburari nigetha ndio ni kuharirio ti kwina irua andu mamenye kwina irua riraruo ria tuhi ona utuika tutikugweta iritu no makiruaga no riu uhoro cio no wathie turi Kristiano ithui tutingiruta ire maira mauri tukari mara raina mathiru methamba moka magoka raina kuhira ni gwathira kuhira ni kumbura mumburo wathirari riu hagoka ngwendaga atiriri utaririe mwiroreri atiriri hindi na kuhira ri hindi no mumburo urainwo ndireciria ni nyimbo cia mumburo tumburaga kukindu ta kiu riu mumburo ri ngane kwagu atakwenda kumbura hani tumburaga ku kumuraga ku yogatiri mumburaga ku tondu murari waitira itara mumburaga ku mumburaga tu niguo ni kuria ati mumburaga ku tondu murari nduoneka ni uthirite itara tondu nyumba cia kiri cia round na ni kwari itara riakoragwo na murari riu tutironeka murari ucio ni muitiku nikio mukiumburaga ku tondu gutiri murari uri oho riu ri ku nigukuhiha twakuhire tumburaga kuo no ni gukuya twakuite tutijahotire kuura murari uria wi itara riu ri ngwendaga kuria kiuria hau tiga twakiamba kumbura gituria atiriri hindi no kuromburwo ri ni amaratongoria mumburo na uromburirwo ku gwagitonga kiria gukaruirwo kuria gwagithio manyata ri kiganda kuria ugathio ndiramenya uria ngutariria wega kana maromburira ku itura ri ni itura ciana icio ni cia itura guicokaniririo ciothe cioka ri ni meguthio mucii makombura kuri mundu uria urarua magathio kundu kuri mundu uria urarua na riu gukiumburwo na ithe wa ciana mwana ucio ndaragiria kumburwo ende tutiateng'ukago cia urathoni no riu nitumite hau tutigwiturana guti thutha mwega tiga wa ngoima tondu iriwa tuimire hau riu gatateire kau tuthiaga na mbere wathi gukiumburagwo kwa mundu wothe urarua ukiumburagwo no gutongoirio ni anake angiaru angiaru gukire gwetagwo ithe wa mwanake nyina wa mwanake na mwanake akirwa gate mwarire kana gate mwange magego gate kaneke kana gate mwarire riu ri naithie o kundu kuria kuraruo ni gukumburagwo na mwene ndagiragia andu anyinyi akuru no matukanaga kumburo tongoirio ni anake na makoragwo mena njuguma makoragwo na iboko no matirarwa ito no tagu kuika ati kuina nigetha undu ucio gacire unduire uria wekagwo witu utuike no wagacira riu gwakiumburwo ri ciana igakituika rucio niguo igaguka kwaikwo itonyane na rau igathie rui ta 11 na nuthu magayuka moka makarithio raini na mutiri mundu arumite ngundi yetagwo thano nake muruithia ri akoragwo ehithite handu ndaroneka agiukoimite na igoti atumbuthukiire anake ari kuma amari irwo raini othe tondu ena kipawa ri ekuruithia hatiri ukubacia atiri ukurwara atiri undu guthuka tondu undu ucio enaguo thiini wake ti undu wa guthingirirwo kana gwitua uguo akorwo ari kiheo kiraheo mundu muna agatuika muite raini yake atiri mwana uri thuka kana arware na irua ria gikuo ria ri goro na ria ri ruo tondu ndigwite ngukandete tondu riu rutania muigua na mahira rutaniria muigua na mahira riu ri gikirikirira mwetagwo ngwatie kagirwo ugikuna yari ruo tondu ni kagirwo kindu getagwo mukengerio na gatagati-ini kau mundu atuga kiumiria ikarathi ku 8 ekambe icio akioho mbini ni macuka aikarathi ku 8 atana thiga ni agiuka kuhona kiumiri giucoka giuka guthiga ni akiohorwo mbini na akiohorwo mbini ri
nigetha mundu acoke na kuria imite ri he mburi yarutagwo etagwo horio na tutana kinya hau mburi-inĩ ri kenjariria mwiroreri wa Githaku TV horo guko wagirire kwagira maundu maria ndiraigua marakenia ngoro yakwa tondu maundu marikiru thiini wa Ugikuyu akora tabarĩra ĩno ĩtagwo Mũngairwa na enyitĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Studio Mark nĩo makoretwo manyitĩrĩire tabarĩra ĩno na wĩra ũrĩa marutaga nĩ wa gũshoot video thĩinĩ wa birthdays mohiki maũndũ-inĩ mothe ona kĩndũ gĩtagwo live streaming no mekaga na nĩ wega kũmarĩria na mũkũruta wĩra mũthaka barĩra nĩ Mũngairwa niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ tũraria ũhoro wa makinya ma mwana wa kahĩĩ rĩu he andũ ngwenda gũcokio hanini nĩgetha andũ makĩnyite wega haha wauga mũruithia aumaga igoti yoka imite na igoti ndaenda sibangĩtwo atĩa ihĩ rĩu ibĩcĩte rũĩ ciarĩ tũraini-inĩ irorete na mwena wa rũĩ kũrĩa ikumĩte cioka cia raini cia Rwanda rũĩ no na gũkũ thutha he mũgũnda kwĩngĩ kwĩ marigũ na oteva egũka atumbuthũkĩire andũ acio aumĩte na gũkũ marigũ-inĩ na igoti ũndũ atekuona ehithĩte etayari ayũka harũkanĩte nao othe akaĩka wega atarĩ mũndũ ũgũthũka kana hatirĩ ũndũ ũngĩhĩtana kana ũkũbacia maũndũ mothe makarua wega atarĩ kĩrwaro kana ũndũ ũngĩ no kĩrwaro gĩa kawaida kĩa umĩri nĩ ũkorwo marĩ hau na nĩ ekũrwara na nĩ ekũhona ahona thikũ 8 akĩohorwo mbini na agĩcoka arĩkia kuohorwo mbini mathĩnjagĩrwo mbũri yahorio nigetha horio ndeto icio ciothe ingĩũka itingĩkorwo njũru mbũri ya ũhororia nĩ ta kĩrathimo na njũria atĩrĩrĩ tũtanauma rũĩ ndienda tũteng'ere kuma hau rũĩ na no wega tũgĩtaũkĩrwo biũ tondũ nĩtũkĩaririe njũria atĩrĩrĩ rĩrĩ mũruithia amatumbuthũkĩra rĩ akuĩte kĩtigaraũ kanyamũ akoragwo nako hata kuona kanyamũ ga gwĩkĩra tũhiũ kamũhuko mũndũ nĩ kanyamũ akoragwo nako ekĩrĩte tũhiũ tũu kahiũ kamwe no neohete ũguo ndũngĩkona no nĩtwakorwo twĩrĩ gaka kangĩtia gaka nĩekũruta wĩra nako na he tũĩ twakoragwo twakwaka rĩu gũtiakĩrĩ nyamũ ya gũthondeka tũrĩa ĩtagwo tĩ kemiko cia kũgiria germs rĩu nĩ tũmĩtĩ twahakagwo rũhiũ rũu tutherũkĩtio tũmaĩ tũgakwo rũhiũ rũu nĩgetha ndatema mwana ndengĩrwara ndangĩa germs cia mĩthemba yothe nĩ akoragwo he tũmĩtĩ oĩ twahakagwo rũhiũ rũu tũtigathiĩ gũthũkia ciana icio ciothe ciarua itiathũkaga ona ũmwe tondũ ena kipawa kĩu na nĩoĩ nĩ tũmĩtĩ tũrĩku tondũ nĩ mũndũ expert rĩrĩa marĩkia kuohwo mbini nĩ macoka makaheo kabũri magakĩrĩa marĩanĩra na ningĩ njoke hau mbere ĩyo thikũ icio 8 nĩ makorwo makĩrĩa nyamũ ciĩtagwo njũgũ ciagĩrwo nĩ atiri kũrĩa manyina mao igoka ikarehwo atiri nĩo mamaheaga na kũmonia makinya marĩa magĩrĩire ma ũndũire nĩ tondũ nĩgetha matuĩke nĩ akũgacĩra ta ũrĩa anake arĩa me mbere mekĩte magĩthiĩ ũguo rĩ mahorwo mbini rĩ na kabũri kau nĩ marĩa rĩ nĩ mokaga nĩ macokagio mũndũ kwao rĩu ti ciumĩri nĩ mathiga magoka rĩu gũtuĩka nĩ anake ta arĩa angĩ mwanake aikaranga ta mĩaka 3 4 5 rĩ nĩ athiaga kwĩ mũndũ ũhiũkaga kũgĩa mũciĩ nĩ mathiaga kona mũciĩ akeriria mũirĩtu fulani nĩrĩo matiharũkanĩte akiuga mũciĩ ũrĩa ndona atari kũngaruta mũtumia arera nĩguo athiaga akĩra nyina nyina nĩwe nake maria na ithe tondũ mũndũ hakuhĩ mũno kwaria na mwana nĩ nyina makĩrĩ hakuhĩ na nyonaga kwang'ania atarĩ kũingĩruta mũtumia kairitu gekuu na nyonaga ta ingĩkenda aria mũno nĩguo eraga ithe niĩ nĩ ngwenda ũndware kũrĩa nyendaga kũrania nĩ kwang'ania wang'ania mũna no rĩu ithe ndararia tondũ rĩu mathiĩ rĩu nĩguo ndeto icio ikaria mũthuri nĩ etaga athuri terĩ ũguo atumia igana ũna magĩthiĩ kũranĩria mwanake mwanake athi kũranĩrio rĩ
he njohi yaku wetagwo ya njurio no mbere mundu matana harukana na muiritu kana gutuika uthoni no watonya ari mundu ne tambulicaga akoiga ni ndi mucera wa mbare ya mwenda hamari kameri mathani ndi wa Mwangi na ithu tukite ni gitumi mwanake wako ni mwanake uturehete tondu he muiritu arenda guku na no arenda riu nao magaetambulica makoiga na ithu twitagwo ng'ania wa ng'ania ako mwana ucio ako mwirigo ucio matiguranaga ari uthoni nduthia na mbere tondu he mwiriga matagurana no ri ungi wetagwo mumbura mumbura ni mwithaga akero uri gututigurana tene gutiahanaga riu ona matiako maharukanite no kuona mwiritu ucio ni mwega na ni aragia wega ne hanene ti maharuka tondu airitu atene ni maheagwo maitha ndangiharukana na mundu mwanake ndangiharukana na mwiritu o kinyagia gatwarwo kuria arutirwo njohi ya njurio hindiwe kiriri kiriri ni mwiritu gathirange wigwa ithe na nyina ucio eragwo ekiriri riu ako ningi ni maiguithania miena iri mari undu umwe na mahotana o muhiriga wi magongona mao akiuga atiriri tire manu miario twari twahotana na tondu twahotana ari njohi ya njurio gakirutwo na indo iria megukienda na mwanake watuika ni etikirwo ri ni magithiaga tondu tutikiina ituku gutire tutiahura nyoni na mahiga nyoni ndioragwo na mahiga meri yoragwo na ihiga rimwe na tukoiga wangu no wangu tuika muthenya uma wa njurio no nduma wake nduma wa kugurana makiuga ni tuona mburi tina mburi ne twamienda ai no tugucokia makinya thikwi magithie makawikara mweri kana iri macokie makinya moke meyunganitie kana meohete indio ni mena mirongo yo mena yo ri makiambiriria tondu ndari aroima kiriri nietagwo kumenya mucii wanda ithigi mwati na harika nicio riu uthoni wa giku wahinguragwo na agakionio giceu kuria agitwara mburi ciake riu ni magika uguo thiku ingi no tio iria njohi ya njurio ni yarutirwo na indo iria mendire muhirigo ucio gwacoka thiku ni macokia makinya tondu ni mendire muiritu menda muiritu uyu ri gwituika indo icio igakirutwo akiuga kumenya mucii tondu thiku ici ndirona kumenya mucii ringi ni 10,000 kuhanda ithigi ringi 10,000 mwati na harika 20,000 10,000 mwati na harika ni mburi etari ndigitha thiku mwati na harika ikaga mburi ataciarite kamugoma na kamwati gataciarite icio nigio cietagwo mwati na harika na ni ihuthagirwo na mbeca handu nginya na maguru nginya na maguru nicio cietagwo me irehwo riu wathi uguo ri akirwo riu ri tondu wahingura riu uthoni waku ri ni twakuone giceu kiria uri hamburi ayuka ndaruta mburi 10 mburi cio 10 gaikio haria gicegu kiu kana ringi 20 imburi 20 ri agathi makinya matatu iku ya mbere riu ni agiuka ya keri ningi ao kana mburi ciake 20 riu kahaga gita mandiko na muthuri umukaneri riu tondu ni kwahinguriwo kiarari riu thiku ya keri muka na andu atare eri kana umwe ino ni thiku ya keri kana ya gatatu ya mbere yari ya njurio ya keri ni ya gatatu riu ni ya gatatu tondu riu ya njurio ni ahetukire ni oka riu ningi ya kumenya mucii na mwate na harika kumenya mucii kwanda ithigi na mwate na harika riu ni ya keri ya gatatu ni oka na hindio ni aikitie hingũrĩirwo kĩara na hingũrĩirwo gĩcegu ya gũtwara mburi na twarĩte mburi 20 aoka rĩa kerĩ ĩthikũ ingũrani ta mĩaka 2 kana 3 ringi atwara rĩ aoka na 30,000 nĩ oka ringi na mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe kana athuri erĩ na atumia erĩ agĩũka akarehwo maikia kikiri maitwara gicegu mburi icio 30 iguka 50 oka ria gatatu ni oragia atiriri ndahoya ihoya tondu mundu rathia kwa muthoni njugo meriki ande
to no kinyite mwana ore no makinyite matigukinyite mundu ena mandate ya voice kwaria ni mwene mwana kuga ndathia kana njogoma ari kianda ni kuga atiriri nduthia gwathana wa kahindu athagwo ni muru unoka no rume mwiroreri tuthiete wega ino ni tabarira ya muhungairwa thiini wa ceceni ya Githaku TV riakwa ni Macharia wa Wairimu twina muthuri ugwitwo Ng'ang'a wa Maina turariria horo wa mwana wa kahi tuthiete wega ati mundu ndathiaga kuite njuguma uthie gwathana athia kwirwo tondu no ukinyite no kinyite wenda gukinyite we ndukinyitwo no we no ukinyite mwiri no urenda mwiritu wake na weto no urenda mwiritu ri no ngia wathikire mwene mwiritu riu wathi njuguma etari kiande oka no horeri no thoni ni wendaga ni gutuma kinya riria andu mararia merurimi rwega makiario ndumwe ni kirathimo hagiaga ni wa miena eri muihwa na muthoni muihwa na muhiriga ni gukinya matumaga itondu ni urata na nikio kinya kiragwo ni gatumwo riu riria haria mwathie kwaria mukaragia ciugo njega oreru njitikiriku imaguru nigetha uhoro ucio gacire na tutume kinya utuike thoni ucio no wetikirika riu woka ria gatatu tiguo ukiuga atiriri ni ndahoya ihoya nyunirwo miti kunirwo miti ni kuharirio kuguraria waharirio kuguraria ri ni ugitaragirwo mburi tondu ciendago over half makiria nuthu hau niho kunirwo miti kuharirio kurenga kiande na kurenga kiande ni kuguraria nikiri kurenga kiande na kuguraria ni ta kugo ndumwe okay riu wagitonyana na uhoro wa kuguraria riu gakirwo indo irio gukirwo to he kundu miriga iri maundu mao tondu he muhiriga ugaga atiriri mburi thano cia uihwa na mburi thano cia muhiriga na he mburi ya guciarira thome yo nayo ndire kuru ni akirutagwo tondu wathi Roma uthiao gakirwo nduthia kuga no ngitara muruithia ri ni watemagwo ciero honanirie tondu arakaria muruithia mwirori wa Githaku TV kwagirite kwagira guku tukiaria horo wa makinya ma mwana wa kahi wa Mugikuyu tabarira no irugamirirwo ni Studio Mark ala maruta wira wa kuhura mbica kuya video live streaming na kuhura mbica cia passport na ni andu marutaga wira muthaka na wira mwitikiriku na ni tuthiete wega riatwa riakwa ni Macharia wa Wairimu na twina mundu gwitwo Maina wa Ng'ang'a atuhe horo wa mburi ya guciarira thome riu ni wagitagio ana ni wetagio indo ina ngurani ndo hata gwitio irigu ngoro ya irigu itangi mburi ya thenge ya baba na kiocio kiango na ruhiu rwa njora na kiembe kia uki itondu muhiriga tondu ni muhiga witu ni mucera wa mbari ya mwenda hamarika mirima athani ogurani witu tuhuthagira mugwa wa gatonye mburi 99 kenda muyuru icio ni tamburi 100 riu mwagithi makinya mau magitaranga indo iria ciothe ciendagwo Ugikuyu-ini ciatarwo ciothe ri gwakirwo he iria no nginya urute na njuri atiriri mburi ici ciothe irarutwo ri ni mwana ke aruta ne kana ithe hekagwo uguo tondu uthoni ri ni murumo tarwo tondu uthoni ni urata ungiuga te indo icio ciothe ni ukuhingia no hingie na hatiri wendo undu uria e bata munene ni muko munyitanite na thoni yaku ni megutirira makwira indo ithano ri thiure nguguraririe cingi ni ritirithaga na he mirongo na maha na wauri mirongo ni ya mwene muci maha ni mathuri aria mariaga to mwana ni kirumange na wauri no atumia ikiria atumia metagia na cio aria rume metagia ni maha maha ni indo ta kinjohi maha ni indo ta iria irarirwo hau maha ni kinya ni athuri ni mokagirio magakineo kinya na atumia magitagia indo ciao ta indo cia thaburia na kinaki atuhuri na macuka icio ni cio mwena ino wa atumia mwana wa mirongo ni cio igia mandiko ni cio itindikaga kiara kana
gicegu gigakorwo kina mburi ovahavu ciakinya nicio ciitikirikaga urenge kiande utirithage tondu uthoni ni kiara gitaiyuraga uthoni nduiyuraga no gitwara milioni 2 uthoni nduiyuraga muthoni ndoimagwo runyeni